Mũtongoria wa bũrũri William Ruto no arathiĩ na mbere gũtuĩkania matũũra-inĩ ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. President akoretwo Nakuru ũmũthĩ arĩ ndukũ ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio, kũrĩa ararugũria na kũnyabara tabarĩra itiganĩte cia ũkũria, na kwa ihinda rĩrĩ erekeire mwena wa Gĩtangwanyi kũrĩa Girigiri kũrugũria mwako wa thoko oro ũndũ ũmwe na barabara. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie mangĩ maingĩ makonainie na icera rĩa president kũrĩa Nakuru. Geithĩka, Robert. Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ ngatho. Noguo watarĩria, nĩ atĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kiptangwanyi, gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Elementaita, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri, na kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto arakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa icera rĩake rĩa mũthenya wa gatatũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ President William Ruto nĩ ambire kũroka thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH, acoka athiĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩratina kũrĩa akorwo akĩrugũria waki wa thukuru ĩrĩa ĩragĩtwo Susan Kihika Comprehensive School, ĩrĩa ĩkĩrĩ itũra-inĩ rĩa Kĩratina, kũu nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nakuru ya irathĩro, na akorwo ningĩ akĩingĩra nginyagia mwena wa Pipeline, hau nĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge kĩu ũndũ ũmwe na gĩcigo mbunge kĩa Girigiri, kũrĩa akorwo akĩrugũria waki wa manyũmba ma raithi. Na nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kiptangwanyi ndagĩka o yothe kumania na rĩu, kũrĩa egũkorwo agĩthũrima waki wa thoko ya kĩrĩu ĩrĩa nĩ ya mirioni makĩria ma 50, ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ kĩa Girigiri. Na oho nĩ egũgĩkorwo ona akĩheana title deeds makĩria ma 2000 kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Girigiri, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere, iria nĩ hamwe na waki wa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie kuma Gĩtangwanyi ĩgathiĩ nginyagia mwena wa Tangitano, nĩ egũkorwo akĩrugũria waki wayo, barabara ya rami ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhingũra matũra ma mwena ũyũ wa Gĩtangwanyi gũthiĩ nginyagia Tangitano erekeire mũhaka-inĩ wa Nakuru ũndũ ũmwe na kaunti ya Narok. Na thutha wa icera rĩrĩ, kana thutha wa gũkũ mwena wa Kiptangwanyi, president nĩ atanyĩtwo gũthiĩ mwena wa Ndabibi, kũrĩa nĩ mwena wa Naivasha, kũrĩa egũgĩkorwo ona agĩthiĩ gũthiũrũrũka bara o ĩno ĩno agĩkorwo akĩmĩrugũrĩria mwena ũcio. Na koguo nĩ ndeto tũgũtigĩrĩra nĩ twamenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na kwĩgariũra kuma gũkũ Kiptangwanyi, Gilgil, kaunti-inĩ ya Nakuru. No macio ndĩrĩ namo, mwaro nĩ waku mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya, Robert wa Maina. Tukiuma Nakuru tũthiĩ